Mabibi na mabwana, unamenya mundu toiru, mundu celeb, Jogu Elephant. For the very first time, welcome to Kikuyu Vibes. Ni guku guono TV iriku Riu guku ri nona kundu guothe riu ukwambire na kurecia majuu andu akurecia taguo Katal TV uharurukio gu haria Saudi Gulf ciothe. It's an international TV. Welcome. Wow, thank you very much. And here we talk in English because we cover a wider range of audience. Okay, I got you. You got me. Karibu sana. Yes, welcome. Continue in English. And today, as we celebrate Morage of Modern Furniture Pacific in Nakuru, as he opens his third branch. Yeah. How has the journey been? It is a great day. We are opening the Modern Furniture Pacific branch in Nakuru. Yes. This is the third branch. We started in Nyeri, Nairobi, and then now we are in Nakuru. Yeah. We've seen the heart of the road. It's been fun working with Modern Furniture Pacific. Yeah. And we are going far. We are coming to Eldoret. We are coming to Kisumu. Just a matter of time. Hey, you! and working with a young... You're amazed. Amazed by your English. You didn't see that coming. Yeah. And as I always tell you, my audience, it's a Kikuyu Vibes and we vibe, you know. And today, we want to know, apart from Morage being your boss, he has been a great friend. Give us one character, one unique character that you love about him. I also do not count him as a boss. Nowadays, I count him as a friend. As you can see, we are wearing the same attire today. I'm also a boss. Hey! Ni atia tukirete nguo ihana ini omuthi na gitonga ithuĩ tu eni na ndu wa gwikira outfit cihana ine ri na no gwa kindu gia bata. He is no longer ndumutekaga tabos. He is your brother. No jado jetire kuma riria mwacemanire na Morage ri kinya hau mukinyete ri nikio ngirahira kia Morage. Morage nĩ tũrutithanitie nake wĩra na nĩ handũ ũrakĩrutwo wĩra no ũkĩrĩhagwo na maũndũ twaku ũgĩkaga nĩ ũkĩonaga kambuni ĩyo nĩ ya bata kuma tuonanire Nyeri. So na rĩrĩa wĩ kambuni-inĩ ũkona ona yo nĩ ĩrakũra wĩ kũu rĩ ti kuga nĩ wĩra waku wenyewe no nĩ ũkenaga nĩ ũmenya haha he kĩndũ contribute kambuni ĩno ĩgĩthiĩ gũkũra atĩa na tũkĩmenyerana nake rĩu ahanaga tarĩ mũrata rĩu gĩtiga nginya kũhana tarĩ wĩra. No mũngĩkorwo na mũndũ wonanie ndũrĩ ũhinga rĩ andũ aingĩ maremanagĩrwo hinga na itonga na rĩmwe gũtuaga nginya ta itonga cingĩgu rĩu ũngĩkĩonagia mũndũ ũrĩa ũngĩ ona yani gũikara kĩ mũndũ wĩ mũndũ nĩ mũgũtwarana na mũndũ kũraihu. No tũtĩ kũmenya rĩrĩ Morage apart from mũkĩrutithania wĩra rĩ behind the scenes rĩ Morage uria tuonaga akirugaruga kuria gika is he the same person kana guku kamera-inĩ na uria arakiruta wĩra rĩu wendo mũĩ Morage atarĩ agũkua na ngari akĩhũrĩrwo thimũ akĩnegenaga wa gĩbara gĩkagwo ũguo rĩu niĩ rĩ nyonaga ũrĩa kabara ĩmwe ndĩmũkue tondũ no ndĩmũkue no ndĩranoga so Morage akoragwo ũguo nginya mũgĩthiĩ handũ nĩ ũgũthitũkĩra ũngĩkauma ngari ũcio kũu nĩ arathũkire na kũhiũha niĩ ndihotaga ũguo nĩ ahũmagia mũno no nĩguo akoragwo maũndũ make mothe ndakũmeka chap. As a young person Morage nĩ arakorwo arĩ inspiration kũrĩ young generation nĩ anyitĩire content creators andũ othe in the media and art industry. You as Botere nĩkĩo ngĩrahĩra uge tiga mũndũ gwĩtwo Morage 1 cithiĩte atĩ kwĩrahĩra atĩa kwirahira kaundu kamwe ngirahira ugi atiri support ya Morage ri ni akurutite gikiro content ni akunona ni thiite handu hane kambuni riria waka na kambuni ta Modern ri na ni yoikaine ri ngina we content creator mugeni ri tugeragia kumarehe na riria waka na mundu ta Morage ri ngina kambuni ici ingi ni cikutrastaga sikona he undu uraruta angigikinya ni wititwo ni Modern ri na ithuĩ tũngĩgwĩta ni tũgwĩka atĩa tũkũruta rĩu koguo nake nĩ athiĩte agĩkũragia andũ ethĩ nĩ thianga mwĩna atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ nyumĩte content-inĩ ngina rĩrĩa ĩtarĩhaga rĩ ũrakenia andũ magatinda mathekete na wainũka mũhuko mũtheri rĩu nĩ njiguagĩra mũndũ tha mũno nyonie ngina video yake etire na hatirĩ kĩndũ ona rĩu njĩra Morage atĩ he mũndũ ndona harĩa ũreka wega tũtimwĩte akanjia weka no uga arĩ mwĩte tugagĩteithia mũndũ ũcio na akĩikia kĩndũ mũhuko rĩ agatuĩka motivated tondũ okorwo gwĩ kĩndũ kĩnina content creators nĩ ũkenirie andũ no mũhuko nĩ mũtheri na andũ maratua wĩna mbia rĩu hau Morage nĩ angenagio mũno tondũ ndamwĩra mũndũ nĩ twĩteng'ania ndakararagia kĩndũ kĩu nĩ endete onake rĩrĩ gũkũria andũ aya nini mũno na mareyũkĩrĩria to other young investors kinya arĩa marĩ mbere itũ ũngĩmera atĩa kĩrĩa mangĩthoma he Morage. Investors arĩa mekuo niĩ nyonete kwĩhoka Ngai Morage nĩ akũrĩte mũno na rĩrĩa mahũthĩra content creator he ũndũ ũngenagia ũmwe wa Morage ati andũ aya investors no manina content creator tondu uheire mundu uria wira uria muhuririria
video ndenda unjikire video 20 video 20 mundu ucio angigiuka agika ati kiendia gite kimwe ri no igua ni kumunina uramunina makarekaga ati ono kihe mundu uyu wira ri muhe room na gukorwo creative na njira yake murage ndaturagia kirio gwika we kiria bata ni giti giaku akiendie na kumenyeke modern uria murika kana ni ndaci mukuhura ku ni uguo ndari thina to young content creators aria makuroraga makauga no nyende ukinya haria botiari to young content creators aria mari industry na haijajipa ugimera ate ingimera discipline kindu gia bata kindu kingi njira content creator tiga gweterera kunyitwo guoko ni mundu andu matura meraga andu atiriri ati ndunyite guoko nani nginye ki thiku ici gutire kunyitwo guoko thiku ici urekuria wewe mwenyewe social media ria turitie ya tene ati no nginya ngiakorirwo na followers nigetha andu mone video yaku muthenya muthe no wike TikTok ya mbere nayo no ni andu 1 million no tredi we ni urona andu maratredi na thiku imwe riu tiga gweterera gwiko ati weka kaundu kage gukenia andu cokera no cokere ringi wona gatino no tiga kuga ni undu utoikaine ni gatana kenia andu ona ithwe mundu wina follower ni akaga video na kagaga gukenia andu gakono ni andu 1000 tu yani aya tukiuma cia mundu gwitwo Muragere gucokia thutha makinya kana matuko matiganu ani tronete mukimbiria content na mundu gwitwo Wanjiru wa Waya na iroka wega fio and the episode continues we na Wanjiru ri ndo tete kumenya atiri combination yanyu ri ikuhotithitie atia gukorwo ugikuria taranda na ihotithitie atia Wanjiru gukuria music yake kwa ihinda riria twanakorwo tukika maundu maria mothe tugikaga maundu mau mothe ni tukuranagia na tutiroraga no ukuririo ngi kana we ni nguteithirie wongerera follow aka we ni andeithirie so mundu aruta wira kivia ke very nice tondu kindu gia fatari ni kurichi kuri andu rure na challenge ya mwisho Murage ni ageragia ku dance na he is a good dancer we na we ni guskito giskato maundu twigana ona muthite wo challenge ni ro boro kwendete rwa muini uri kwendete na ni ro boro kwendete nyendete rwimbo rumwe rwa muigai rwitagwo gutengatengerio tuhutirie irwambagia atia reka tiga nyoni yasatirwo irwambagia atia rwa gutengatengerio ndaroririkana hindi wengi ni ngaruina ni kiria kana ungirumenya ungirwambia no hote no itarwambitie ndingimenya no akigwa mwirori hindi wengi ru nikio kuka hau challenge no akigwa mwirori wa Kikuyu Vibes hindi wengi twina bote no nginya agatuinira cokerie na ndenda kuruta rwimbo rugima tondu ndirarikire kumenya kuina no content creation yo nayo ingikiona kaundu ona ni ndikainire ri no ruo nguina ona ni rugima kogo ni roka njukirage na ruo mbere ya andu eni Thengi muno ndio cokerie mashabiki aria maukinyiti haha mundu gwitwo Murage mashabiki aku cause for the support ni gucokeria mashabiki nio mambaga gutukinyia haha tondu tiga makenagio ni video citu na magaciona ri na cikagia like nyingi ri kambuni iria ndingijetha Murage ndangijetha korwo video ciakwa cionagwo ni andu eri riu mashabiki nio matutumaga by the time ni tutioaine ndamuna JCM riu no igua riu mashabiki nio magukinyagia koguo mashabiki ni mundu wa bata na Ngai wa muoyo turia murathimite na tugutura na ithu tumukenetie nini na acio ngi kunjirite kini na kambuni iria turutaga nacio wira ndicicokerie ngatho tondu nacio no cikuheaga karathi ndutaga na andu a migunda kuria Ndeia mundu wothe ungienda mugunda Ndeia nithu twendagia migunda halali legit hau ni twikiraga muno no gweta kambuni ndukaigwa kimaka kambuni twetagwo Amco Properties Limited makwendagiri kuria Kikuyu Ndeia settling Nairobians niguo twetagwo akigwa andu maseto na kambuni icio ingi ciothe Odibet nini Murage othe hari timu itagwo Kikuyu Vibes ni wera ku record andu aya me haha thutha timu ya Kikuyu Vibes makoretwo makinyitirira talanda makiria tukirekereria kigo kimwe kuri timu ya Kikuyu Vibes mejipe ngenagio muno ni uria urokire riu TV ici cihoti ati no nginya makamera mangioka maria ma Citizen na andu tondu this is the future ino mutukinyagiria mohoro tutietagirira tau TV ici yakwa itire erio ni handu hothe ndi TV ndire erio tondu micii ndi mingi na gutie erio so ithuĩ tuthiaga kwirorera hwaini no igua mutuhea mohoro hina mero metagwo ro riu tau thaici tungigeterera mohoro marutwarwo kuria KBC marugwo na mekwo atia ri we na ndu makinyeirie this is the future social media is the future na muthina mbere Thengi muno ucio etagwo Bote kana Jogu kana Elephant kana Kirumia thi mothe ni make na muthenya mothe tumago kumena wa county 032 to celebrate mundu gwitwo Murage. He is a friend of boss and akigwa it's more of a brother than a boss na koguo kuma county ya Nakuru ria kogetwo kana jawabu kinya hindigi mwenenya gatiko kumarathima subscribe